bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja, mabirioni ma mbeca maracenjania moko na cirĩ mbeca makĩria ma ciringi birioni 273 na mirioni 400 irĩ moko-inĩ ma Akenya. Thirikari tũgĩthiĩ kũhinga mwaka wa kĩgĩna ũcio ũrathirire wa 2022-2023 nĩ yarekereirie mbeca imwe igĩthiĩ kũrĩ thirikari cia matũra, ingĩ ikĩrĩhwo ene kandarathi na supplier, oro hamwe na aruti a wĩra. Mbeca ici irerĩkana rĩu ona itirĩ kũrĩa bengi-inĩ, nĩ andũ marakorwo magĩcenjania, ndehe cĩnji ya matano, bunjĩra ngiri, maũndũ ta macio. Kũrerwo nĩ kwa ihinda rĩa mbere thirikari ĩno ya Ruto rĩu kũrerĩkana kwĩna cash flow kana mbeca nyingĩ mũno iracenjania moko kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Ndiũĩ kana nĩguo kũrĩ, no nĩguo ngathĩti ndona yandĩkĩte. Hihi mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria no ũkorwo ena kaci. Karatathi gaka ka mbere, ngathĩti ya Business Daily nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũgĩthũrima ũheani wa tenda na kandarathi. Nĩ makoretwo mahete kambuni ya Kenya Power kandi ndune tondũ wa kũheana tenda ya mabirioni ma mbeca kũrĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa yahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrehe mita cia kĩrĩu, no ndĩakorirwo ĩkĩrehe mita icio. Kũringana na rũhonge rũrĩa rũnyabaraga ndeto-inĩ ici, maroiga kambuni ĩno ĩretwo Smart Meters Technology kũrĩ mwaka-inĩ wa 2020 nĩ yakoretwo ĩhetwo kandarathi ya kũgũra mita 91,000. Gwathuthurio irũa rĩho rĩtagwo Purchase Order Report ĩronania atĩ kambuni ĩno ndĩarehire mita icio, na rĩu kũrĩ na kambuni 4 ihetwo kandarathi ya ciringi birioni 5 na mirioni 400 kũrehe mita cia thitima tũrĩa twa tokeni makĩria ma 711 na 440, na ĩmwe ya kambuni iria ihetwo nĩ ĩno ĩretwo Smart Meters Technology. Rũhonge rũrũ rwa gũthũrima ũheani wa kandarathi rũkoiga kũronania ta kũrĩ na kĩhĩngĩca, tondũ kambuni ĩno angĩkorwo ndĩarehire order ĩrĩa kana ndĩakorirwo ĩkĩgũra mita iria yahetwo, nĩkĩĩ gĩatũma ĩwaheo rĩngĩ. Nĩ ndahinya icio karatathi ka mbere na